Mwaka na indo iria ciarĩ ithondeke laboratory ĩno ciarĩ cia mirioni 600 mwaka-inĩ wa 1997 no ndĩigana kwambĩrĩria. No rĩrĩa thirikari yekĩrire kĩrore na kambuni ya Agro-Leasing Finance, thogora wa kũmĩaka na gwĩkĩra indo ũgĩtuĩka nĩ wongerereka nginyagia ciringi birioni 3. Mwaka-inĩ wa 2002 nĩguo ungumania wa Agro-Leasing ũrĩa watuĩkaga watongoretio nĩ famĩlĩ ya mũhũri biacara Deepak Kamani wamenyekire. Mwaka-inĩ wa 2006 ũrĩa warĩ mwandĩki mũkarũ wa wabici-inĩ ya President Moi niwe waumbũranirie ungumania ũcio ũrĩa wacũngĩrĩirie minista wa kĩgĩna Francis Mwĩraria, minista wa watho na maũndũ ma gatiba Kĩraito Mũrũngi na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Christopher Mũrũngarũ kwĩyeheria thirikari-inĩ nĩguo maheane mweke wa ũthuthuria Mbaranginyo. Othe atatũ gũtirĩ wonekire na mahĩtia, no Mũrũngarũ nĩ athitangire John Gĩthongo na igoti rĩgĩtua arĩhwo nĩ ũndũ wa gũthũkĩrio rĩtwa. Mwaka-inĩ wa 2021 thirikari nĩ yarutire mirioni 335 cia kũrĩkia tabarĩra ĩno, na rĩu President Uhuru Kenyatta nĩ amĩhingũrĩte na kũhingia kĩoneki kĩa mĩaka 25.